Ni ugiaga na idea ĩngĩ no akorwo gwika maundu na njira tofauti na muno makiria ona kwiturira maundu maria meho o muthenya ri na ikereka riaguo no kwa ihinda riri moko-ini mega ma Maina Kihumo ikereka ni ria Kayuka Ruriri. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni tondu wa ikereka riu no ni na imwe kwa imwe tukorwo tukiingira thiini wa Ndereti turucini rwa umuthi kwina maundu maingi tugukorwo tugikimurika maingi ni maria mahanikite na maingi ni maria maratanywo gukorwo magikihanika ni ndona nditimurano nene muno makiria abunge makionania mathuguta mao iguru rigie uhoro igie guthurimwo kwa mihaka ndeto yo nayo no ndeto tugikorwo tukihutia ni tondu thaici ni twi mwaka uyu ndeto no ni agirwo korwo ikihorwo drume ni rege kana ikimurikwo rege no riu ri meko mabitha IBC kana makamishina na nituguru tukimurika horo wingi muthenya wa rucio ireto sabasaba ni kuratanywo ukorwo kwina mirurungano na ndeto yo no tugukorwo tugikimihutia twina muwakiri gicuka wa Rivathi na tuli na mheshimiwa George Koiburi thiini wa studio. Karibuni sana. Gwabo guku negereria mwaro wakiri nigetha utwire kana Nyandarua no kwega. Bwana Kihumo ndakena muno ni gutungana nawe na no ndagikena ni gutungana na muheshimiwa Juja Koiburi na ngikwire gwitu Nyandarua no thumbi na ruhuho na ni turaritie mwaki gukiega no gukiri na kaheho ta gaka ke Nairobi ino koguo ni kuronania koguo andu ni kamwaki marota no kindu gigitwo kang'aragu ni gathiite gatwehereire tondu mbura ni kiurite na ni tukoretwo na irio migunda ni ukiurugari umaga na nda koguo na kwina kaheho ndai twekire ona ka urugari no muhuko niguo hekete atia muhuko niguo uroneka to ina thina tondu irio tuingi tumaga muhuko riu thiku ici. Thank you, era karibu sana. Muhesh Eni Juja no kwega Juja ni kwega wa mbere ni gugicokia ngatho ni ndu wa kunjita guku studio ino urani ya Kameme andu a Juja me thayu na otoguo akiri uga ati kwa no thumbi na ruhuho ona Juja niguo kuhana andu ni akenu tondu wa mbere ngwire Maina andu a Juja ni maregire gwikira thaburia mutwe indi ria gwatuikire mbura ni aura maingirire migunda yao na makihanda na ndiragikena muno ni kuigua ona Nyandarua ni maingirire mugunda makihanda na nikio rakiigua ng'aragu irathie thirite kona ciothe cia bururi uyu witu wa Kenya tukiri na mwihoko munene muno ati ona tuthiangite wakiri no igua gikwira ndari kanyamu muhuko kana andu ake matiri na kanyamu muhuko ni turamenya ng'aragu yarikia guthira andu ni megwikira kindu muhuko na wakeri ni ati ni njui thirikari iria twinayo ati ni guthie na mbere gwiciria horo wa murimi ni tondu umane ati andu aya mangiciria horo wao uria mekwendia indo ciao tariu Nyandarua ni kundu kwi waru muingi muno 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 mangithondekerwo thoko ya waru nemenyeke uria igukiigwo nigetha igikorwo uteithio kurio ndina mwihoko munene muno ati kanyamu muhuko no nginya magikuoneka. Thengi muno makiria na ukore ndu maranyitania ndeto yo na maundu maria makoretwo magithie na mbere na thirikari iria twinayo na ni tugukorwo tukiingira thiini wa ndeto yo nigetha tukimibare wega no mbere nene ri barabara ya haria matangi maundu mayo maikarite atia niguo bara iyo ni koretwo na marima na no wega gukiuga bara iyo ti ya national government yathondekirwo ni county government iri last regime na igikorwo igithondekwo na njira itari njega na nikio urona kana uraigua andu makenegena ni tondu ni yageire marima na itaninite mieri 6 no to iyo ya matangi bara nyingi iria ciathondekirwo kahinda kau Juja mane ati ciothe cihoire marima kwari na andu turia nime marire mbeca magicoka makirehe contractors matahotire kumariha na njira iria yagirire uguo bara igithondekwo na igitigwo itari na wigiririki ngakiuga andu a Juja na andu a Kiambu ithuĩ ni turendekithia thiini wa bunge itu ya kibururi
tukehoka ati mugathe president ni egũtũthikĩrĩria mbeca ciothe ciagĩrĩire gwaka bara cia rami icokio thĩinĩ wa thirikari nene, tutige gũcinengera county government tondũ nĩ mararemwo oversight mawĩra mau ma rami kana mawĩra maya marahũthĩra mbeca nyingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ njĩre athikĩrĩria nĩ atĩ thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ gwakorwo twĩna governor wa bata torĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Tũtũrĩte tũcenjanĩtie magavana, na ona rĩu no ndĩrakĩona ta tũngĩgĩcenjia tondũ rĩrĩ angĩkorwo governor ndũkuoera andũ thimũ, ũma nĩ atĩ andũ nĩ manegenire mũno Kiambu, tondũ ta rĩu ũguo ũranjũrĩria haha njagĩrĩire gũkorwo ndĩna anja njiganu ya rĩrĩa bara ĩyo yagĩrĩire gũthondekwo kana kũrĩa contractor ahirire mbeca nigetha athondeke bara kana arute wĩra cũndĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ndageria kũnegena ngatuĩka atĩ mũndũ ũyũ koretha gĩtĩ kĩa governor, niĩ ndĩratetera andũ akwa tondũ ndingĩtĩkĩra Maina nduĩke atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, igoka igathondeka bara ta ĩyo ĩkahũthĩra mirioni ma mbeca, gwacoka thutha wa mĩeri 6 ĩkagĩa marima. Rĩu ũguo nĩguo niĩ ndĩranegenera na ngagĩtuĩka ndĩranegena na ngakiuga atĩrĩrĩ governor arekie kĩhato, areke andũ marute wĩra wao, oke athondeke biacara cia Kiambu na makĩria agĩrithie biacara iria tũrutaga nini cia ũrĩithia wa ngũkũ, ũrĩithia wa ngũrwe na njĩra ya kũhingũra. Ta rĩu kĩganda kĩ harĩa Limuru gĩtagwo Bacon, kĩganda kĩu kĩngĩhingũrwo mũrĩmi nĩ ekũhota gwetha ngũrwe ciake kana ngũkũ ciake tondũ nĩ agĩaga gwa kwendia. No kũmũhe tũkũrwe na tũcui 5 twa thikũ ĩmwe ndũnamũteithia mũndũ ũcio, ndũnamũteithia. Tũtarũma hau tũthiĩ kwĩ wakiri na ihenya. Koguo kĩgĩna ta kĩrĩa mũheagwo SDF ndũngĩhota gũthondekera andũ bara kana ũkũmahe assurance ĩrĩkũ nĩ tondũ barabara nĩ thũku na constituency yaku nĩ atĩa rĩu magwĩka? Kĩanjuge kĩgĩna kĩrĩa tũheagwo gĩa CDF gĩtithondekaga bara. Kĩgĩna gĩa CDF gĩkoragwo gĩa gũthondeka project rĩngĩ mathukuru, kũhe ciana bursary, gũthondeka maborithi, gũthondeka mawabici rĩngĩ ma macibũ. Mbeca iria tũheagwo cia gũthondeka bara ithuĩ ta mbunge ciumaga rũhonge-inĩ rwa Kera, na Kera ta rĩu last budget ndahetwo 46 million. Mbeca icio thondekeire andũ mabara ma Maram thĩinĩ wa Juja ndakĩrire 22% ndarĩ na bara 8, 10% ndĩ na bara 6 na ndĩkĩrĩona cost saving tondũ ciagĩtigara nĩ tũcokaga mwena ũngĩ tũgagĩthondeka tũbara tũrĩa tũrakĩnyĩrĩria andũ. Njoke ngwĩre mbeca icio 46 itingĩkĩra rami na kana no cigĩkĩre rami to ũgĩkĩrire buti mita ta 10 ũgĩtuĩke mbeca nĩ ciathira. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwaria na nĩ ndĩgwĩta nĩgetha twarĩrie ũhoro wĩgiĩ development na ũrĩa mũkoretwo mũgĩka na ũrĩa ũkoretwo ũgĩka thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ũkoretwo kuo. Nĩnjũĩ no andũ a Juja nĩ twakĩmahutĩria nĩ makĩigua maũndũ merĩ matatũ. Ndĩrenda twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ igoti. Nĩ waririkana kwĩna igoti na igoti na wakiri tũingĩrĩre hau nĩ tondũ mũthenya wa ira nĩ tũraiguire watho wa arutwo wa ku-extend kũrũgamio kwa ũrutithia wa act ĩno ĩrakĩhĩtũkirio thĩinĩ wa mbunge wĩra ĩgiĩ mĩtaratara kana njĩra cia wethi wa mbeca cia thirikari. Woni waku na ndĩraigua andũ moiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma igoti rĩingĩrĩre ũruti wĩra wa thirikari kaĩ matangĩhe thirikari ihinda ĩkĩruta wĩra? Bana kĩhumo reke tuge thirikari o torĩa tugaga ĩkoragwo ya honge ithatũ na honge ici ithatũ ciĩna wĩyathi wa kũruta wĩra na wĩra wacio nĩ gũcekana, separation of powers. Mahinya ma thirikari nĩ magayane bwana kĩhumo tondũ gũtigĩrwo every deacon harĩ atĩ ũrĩa gwĩka atĩa na koguo igoti rĩtirĩ rĩrongerera rĩagĩrĩirwo nĩ kũruta tiga wa gũceka thirikari ĩno ĩgwĩtwo executive kana nĩ ĩraruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Na hatirĩ mahĩtia kuga nĩ mũrarũga mĩhaka mũtirarũmĩrĩra katiba tondũ ũkũririkana katiba nĩyo bũrũri wa Kenya nĩyo tweheire ta andũ a Kenya. Preamble nĩguo yugaga atĩ nĩ ithuĩ tweheire watho ũyũ ũtũrũgamĩrĩre na ũrũgamĩrĩre njiarwa iria igũka. Na nĩ ũgũkĩona tũthiĩtwo no kũiga sovereignty yugĩte bũrũri wa Kenya
nĩ katiba ĩrĩkũ na katiba nĩyo watho ũrĩa mũnene ĩtagwo supremacy katiba yo nyene gũtirĩ watho ũngĩ mũnene ta katiba ĩrĩkũ koguo gĩko kana ũndũ kana kĩngĩhĩngĩcana na katiba tugaga nĩ null and void nĩ zero gũtirĩ ũndũ wĩkĩke na koguo rĩrĩa kũigua mũndũ athiĩte thĩinĩ wa igoti kuga katiba nĩ roinwo ĩyo nĩ jukumu yake na nĩ kĩonereria kĩega mũno ta Okiya Omtata tondu a Kenya matirũagĩrĩra haki ciao wagĩrĩ mũndũ wothe ona tae kana tani ũngĩona kana hi katiba he mũndũ werekeire kũmiuna kana hi nĩ amiunĩte wagĩrĩirwo gũteng'era ihenya mũno igoti-inĩ kwanĩreka atĩa tondu kĩu nĩkĩo kiungo nĩkĩo gĩtũnyitĩrĩire ta bũrũri wa Kenya na nĩ mũtino mũnene mũno rĩrĩa ũkũigua thirikari ĩkĩrwo nĩ roina katiba executive na ĩgateng'era kuga atĩ ndiunĩte tondu kĩrĩa kĩrarũĩrwo bwana Kĩhumo ona ti katiba nĩ mĩcara na ũrĩa thirikari ĩreka atĩ nĩ supremacy ya kuonania atĩ niĩ ndĩna hinya niĩ executive ndĩna hinya legislature ndĩna hinya nĩ ĩreka atĩa koguo nĩ wega kuga watho ndũrehetwo wa kũhũrana wagĩrĩirwo ũrehetwo nĩgetha kũgĩe na order mũtũrĩre kũgĩe na kamũbango ga gũtũra tondu tũngĩaga watho gũtingĩgĩa mũbango na koguo tũgakenagĩrĩra andũ ta Omtata rĩrĩa mateng'erete kũndũ kũrĩkũ nĩ kwĩrutĩra nĩ wazalendo thĩinĩ wa bũrũri wake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta rĩu na gũtibataranĩtie gũkira nĩ kuga we ũngĩona ikĩiona nĩ wakira we ona we mũici ũrĩkũ nĩ wega kwĩra andũ nĩ tumĩre tũigua katiba ona mbunge ĩgĩ nĩ kũhũra hĩ tondũ nĩ thondekaga mawatho marĩkũ kũhũra hĩ aigua Omtata ena interest ya gũtũma watho ũrĩa mathondekirwo ĩke atĩa ũthiĩ na mbere njoke njuge atĩ rĩu kũrũgamio kwa watho ũcio order ngiuma wage kũmĩrũmĩrĩra no wĩikio njera koguo na nĩ kamũtino keho tondũ tũmaguta nĩ ũrona nĩ tũrongereirwo na mbeca irĩkũ na nĩ ndũgamie rĩu kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona maguta matiĩ gũkorwo makĩongererwo thogora marĩ kwanja rĩu mũndũ ũcio ũrongerera agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikio Kenya tondũ watho ũcio nĩ ũgirĩtie maguta meke atĩa na ndũngiuga atĩ nĩ cero kana nĩ toto tondũ toto he mũndũ ũrĩa wekĩrire kĩara kĩu ũcio nĩ wĩkĩte atĩa no ndangĩgĩtwarwo thĩinĩ atarĩ araheo order nĩ aiguire Omtata akiuga nĩ akũmanengera order ĩyo nĩgetha make atĩa nĩgetha ndũngĩikio thĩinĩ angĩkorwo ndũnengeretwo ndũcabĩtwo ngwĩciria nĩ gũcabwo matagĩcabĩtwo no macabwo nĩ kũgwa no nĩ kaũndũ kega mũno kau gakuonia thirikari atĩ rĩu ti ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene atĩ koigi ũtekaga atĩa koigi ũterwo mwanake mũmathane wa thikũ ici nĩ mũritũ tondũ ndũngĩathana atĩ oro ũrĩa ona tũkĩinĩra tarĩ akũrũ nĩ twainagĩra nginya thimbo ya mũtongoria gathimbo kona thukuru ihingĩtwo thukuru 30 cinĩre gathimbo karĩkũ rĩu bwana Kĩhumo ihinda rĩrĩ andũ nĩ mehũge maingĩra ũtongoria-inĩ mamenye nĩ maracekwo mwacimũ atĩ mũrahũrĩre guoko mũhuko mũigua Omtata athiĩ kũrĩa thĩinĩ wa igoti mũrauga maũndũ nĩ mekwĩrũnga niĩ njuge wakiri nĩ uga wega mũno bũrũri ũthondekagwo nĩ mawatho na Okiya Omtata nĩ tũrakĩmuona na twanakĩmuona ona kĩoha macegera na agĩtetera rights cia mũingĩ no njĩre andũ athikĩrĩria aitũ na eroreri a TV ĩno hũrani ya kameme ndĩmere Okiya Omtata nĩ mbaũ atete tondũ rĩrĩ thaa ici tũraria nawe aikaraga gĩikaro gĩa Senate ũguo ena right aikaraga harĩa mawatho mathondekagĩrwo ũguo handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ agĩrĩire kwendekithia mawatho marĩa angĩenda macenjio maũndũ marĩa angĩenda mongererwo katiba-inĩ itũ ya bũrũri thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu arĩ no ti kahinda ga gũteng'era magoti-inĩ na gũchallenge thirikari kũgerera igoti tondũ ena right ya kũmĩchallenge thĩinĩ wa Senate na kũu thĩinĩ andũ arĩa magĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ wĩira wa ma nĩ andũ arĩa matarahota ku access bunge tondũ wĩ kũu bunge wĩna ũhoti wa gũthondeka watho ũguo kĩrĩa wathiĩ gwĩka igoti-inĩ ona andũ nĩ mararigwo kaĩ wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wathiĩ igoti-inĩ na harĩa wĩikarĩire nĩho mawatho mathondekagĩrwo Okiya Omtata
nĩ mũrata wakwa na ndĩmwendete nĩ tondũ wa gũtetera rights cia mũingĩ, na rĩrĩa athiaga igoti-inĩ ndakĩrĩ senator ona ndakĩrĩ mũmbunge, ũguo ndarĩ na chance ya gũtetera andũ ake. Niĩ no ndĩmwĩre atigane na macira ma igoti-inĩ, oke mbunge tũthondeke mawatho marĩa megũteithia andũ aitũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ti kahinda ga kwaga gũ-challenge thirikari, wagĩrĩire kũmĩ-challenge wĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ wĩra witũ nĩ oversight na tũ oversightaga thirikari nene. Ũguo ndagĩrĩire kũmĩ oversight kũgerera igoti, agĩrĩire kũmĩ oversight kũgerera. No kũratuĩka atĩ ambunge mekĩrĩtwo heho piũ atĩ maramũkĩria rũrĩa rwakwĩyo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ta reke ngwĩre kahinda karĩa waigua atĩ Thimũ nĩ ainagĩrwo hĩndĩ ya Koigi ũterwo, kau nĩ gathirire, na wĩira wa ma thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa twĩnayo, mũndũ araikia kura agĩciria ũhoro wa andũ arĩa mamũthurire. Ta rĩu ithe tũtirarĩ na ũhoro wa finance bill, na no ũrakĩonire andũ angĩ akĩrĩma matekũrũmĩrĩra ũrĩa mendekithia ma finance bill mahana, mararega nĩkĩ? Nĩ tondũ wao mũndũ gũthikĩrĩria ground ya gwake, akona nyamũ ĩno ona yarehwo ndĩnateithia andũ a gwakwa, na mahĩtia ti ma mwandĩki wa finance bill kana mwendekithia wa finance bill, mahĩtia nĩ makue mũmbunge, tondũ nĩ twaheirwo kahinda kega mũno ga gũtwara mendekithia maitũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya finance. We wĩ mũmbunge ongorwo ndwathikĩrĩirie andũ aku, woe mawoni mao ũrehe kamĩtĩ-inĩ nĩgetha mendekithia maku mekĩrwo finance bill-inĩ, we nĩwe wĩna mahĩtia. Ũguo na gũthiĩ kũmĩhũra kana kũnegena, we nĩwe ũcereirwo nĩ gũtwara mendekithia maku. Ta rĩu niĩ kwa mũhano reke ngwĩre, ndakwĩrire atĩrĩrĩ haha hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga, ndakwĩrire thĩinĩ wa finance bill ĩno twĩnayo kana ĩno tũraikarĩire tũramĩhĩtũkia, mbeca iria twĩtaga cia subsidy tũigĩte birioni 25 billion cia subsidy, na hĩndĩ ya budget ĩrĩa ĩngĩ ya last regime ya mũico, noguo kwarĩ maguta marĩ 16%. Twarĩkia kũhĩtũkia finance bill ya last year, maguta twatwara nyamũ ĩyo kũrĩa kwĩ president, the former president, nĩguo andĩkire igoti rĩa 8%, subsidy ĩrĩhe 8%, maguta makĩgwa. Noguo kũrĩ ona ũmũthĩ atĩ nĩ tũroria president witũ atĩ budget ĩno etĩkĩre subsidy ĩtũteithĩrĩrie thogora-inĩ wa maguta magwe. Ũguo twĩna mwĩhoko mũnene atĩrĩrĩ, atĩ maguta matigũikara 16%, thaa ici nĩ 16%, no twĩna mwĩhoko mũnene atĩ mbeca iria tũigĩte cia subsidy nĩ igũtũteithĩrĩria maguta maheo subsidy, na ndĩreciria ta mangĩũka ta tũngĩrĩhĩrwo igoti rĩothe rĩa maguta na magĩe raithi ona gũkĩra Ũganda kana kũrĩa kũngĩ. Ũguo na twĩna president ũreciria ũhoro wa Wanjikũ. Bwana Kĩhumo reke njuge, ndaigua mũhecimiwa ũrĩa oiga, na nĩ mũtino mũnene mũno harĩa ngugĩte kĩambĩrĩria, separation of powers. Ũhoro wa kugaga president witũ mbunge ndĩagĩrĩirwo nĩ kuga. President ndũngĩceka mũndũ nyabara, ndagĩrĩirwo nĩ gũtinda agĩtheka na mũndũ ũrĩa ũrarĩma. Nĩ amũrũgamĩrĩre atigĩrĩre nĩ haha ndũrarĩma wega, haha nĩ ũrarĩma wega, haha nĩ ũreka atĩa. No separation of powers nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmĩkĩrĩra mũno makĩria, na nĩ tugĩte kaingĩ tũkoiga gũtirĩ mũndũ mũraika. Ũhoro wa kũinaga ng'ania mbunge tige, ũcio nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩ, na wĩra wa mbunge nĩ kũmĩceka, tondũ mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩcaidi na Wanjikũ, tondũ nĩ Wanjikũ amĩheire wĩra ũrĩkũ. Wanjikũ nĩ arahi kĩrĩa gĩtũmaga mbunge ĩkorwo ĩho nĩ kũrora wĩigĩrĩrĩku na wagĩrĩru wa mũikarĩre wa Wanjikũ. Rĩu rĩrĩa Wanjikũ arateta kũiga maguta nĩ araikio mũhuko ndarĩ na gĩa kũrĩa, gũtirĩ mũmbunge ona mwagĩrĩirwo nĩ gũikara
akĩiga maguta mongererwo. Mheshimiwa rauga atĩ nĩ arĩa matathikĩrĩria Wanjikũ nĩo mena thĩna. Reke ngwĩre bwana Kĩhumo, ona public ĩrekirwo participation ĩyo ĩrekirwo ĩrarĩ o kĩndũ gĩgwĩtwo public relations exercise. Ũhoro wa ĩtagwo na Gĩthũngũ musical chairs, kaũndũ gaka nyĩmbo cia kĩ itarĩ real. Reke tuge andũ nĩ marutire mawoni na makiuga kĩrĩa kĩũragĩte bũrũri ũyũ nĩ ungumania. Ungumania nĩguo ninĩte bũrũri ũrĩkũ, no ti kuongerera mbeca, tondũ ta rĩu mbunge ndirĩ ndaigua ĩkĩgweta ũhoro wa ungumania. Na nĩ njũĩ kũrerwo reke tũrĩe thikũ ici tondũ mwaka wa mũico rĩ nĩguo tũgacokerera Wanjikũ tũmuonie nĩ tũramwenda nĩgetha mũthenya wa mbere kawaida ũkoragwo wa gwĩbanga. Nĩ kwĩbanga we guthũka hau, na nĩkĩo ũraigua rĩu mũndũ akĩrwo we wa gĩtĩ kĩu tũhote gwĩka atĩa. No ũndũ ũrĩa wa ma na kĩhoto nĩ atĩ Wanjikũ ũguo tiguo arenda. 84% ya andũ arĩa maheanire mawoni, 70% ya andũ arĩa maheanire ngurubu iria ciaheanire moigire matirenda finance bill, mũno makĩria ũhoro ũkoniĩ housing. Na no nĩ wathire kĩka atĩa, na nĩ tuonete tũkoretwo bũrũri ũyũ nginya mũnene wa bũrũri nĩ akuga ngona kamwe, ona magĩikia kura maikagia mamũrĩkĩtwo ũguo. Ndeciria he mũndũ wakorwo kũndũ ta State House ya Gĩtik, Koimbũri ũcio kuo ĩkũmakĩrwo ũguo, ona arĩa a mwena wa Azimio maikagia kura makoiga no matiamũrĩkagwo. Ũiguaga ũcio nĩ ahĩtũka ũkaiguĩra naha. Nĩ kuonania mbunge ndĩna wĩyathi wa gũikia kura na kwĩyatha ũhoro wa mũtongoreria wa mbunge makoretwo makĩonererio. Na koguo rĩu nĩkĩo ũraigua kwĩna mũtino mũnene mũno, ũkaiguaga mbunge ingĩ na ndũiga Koimbũri, ndũiga mbunge arĩa ona tũtũnganĩte nao makoretwo makiuga mũtongoria president. Mũndũ ũmwe no ahote gwatha bũrũri, mũndũ ũmwe ndangĩhota, mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ahetwo harĩa arĩ nĩgetha tũcekane, tondũ kĩrĩa gĩtũrĩtie bũrũri nĩ gũcekana. Toguo rĩu ũraigua igoti nĩ rĩroiga executive nĩ mũtineka ũndũ constitutionally, ũguo rĩu gũcekana, nayo mbunge ĩgĩceke president nĩgetha gũkorwo wĩra ũcio ũkĩrutĩka wega. Ũkĩongerera hau tondũ nĩ henũ kuuga Mheshimiwa, kũrũgamio kwa watho ũyũ gũkorwo ũkĩruta wĩra gũkũringa nĩ gũkorwo kwĩna igũthoro rĩothe kũrĩ thirikari. Na tarĩu ndĩrona ngathĩti cia ũmũthĩ ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ president gũkorwo akĩgũthwo igũtha nĩ igoti na njĩra nene mũno igũrũ rĩgiĩ magoti. Na tũraigua mũthenya wa iyo nĩ tũronire president oho akĩmũrĩkwo na njĩra nene na nĩ tondũ wa CS arĩa arakorirwo akĩamũra na maratuĩka mamũrirwo mũgarũ na watho, na gũkoneka ta president arekora haceke mũno makĩria maũndũ moga kĩwatho ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩthingatithia maũndũ megiĩ gatiba. Kĩanjuge atĩrĩrĩ, ndenda gũcoka hau wakiri arĩkĩrĩria auga nĩ tũrauga president witũ. Oma nĩ atĩ gũkũ gũtirĩ na ma president merĩ. President nĩ ũmwe na nĩwe witũ wa Kenya othe. Wetha waikirie kura yaku wĩ mwena wa Azimio, wetha waikirie wĩ mwena wa UDA kana kũrĩa warĩ, kana ndwaikirie tondũ ti andũ othe magĩikirie kura. President nĩ ũmwe wetagwo Dr. William Samoei Arap Ruto. Ũcio nĩwe president thaa ici. Ũguo nĩ wa andũ othe. Ona wĩna nyabara gwaku mũgũnda uga nyabara yakwa. Thaa ici tũraria ũhoro wa president witũ. Ndũngĩnjĩra ndikaugage president kandi kamũgathĩrire kandi kauge ho tondũ eho. Njuge no wanjũrie wega, wanjũrie ũhoro wa ũrĩa ma CS marakanjĩirwo mawĩra mao kũrĩa thĩinĩ wa igoti. Maũndũ mau tũtitiganĩte namo Maina marĩ igoti-inĩ. No ma nĩ atĩrĩrĩ, last regime onayo yarĩ na ma CS ona ongorwo matiakĩrĩ aingĩ ũguo. Tũgĩthiũrũrũka gũkũ tũgĩetha kura nĩ twereire andũ aitũ nĩ tũkwagĩrithia mawĩra mao na nĩ tũgwethera andũ wĩra. Na ũngĩrora andũ arĩa marahetwo itĩ icio nĩ andũ arĩa matũteithirie mũno gwetha thirikari. Na we nĩ wĩrĩga kũnjũria haha hĩndĩ njĩrĩga haha ũkĩnjũria ũhoro
wa shares ende namba igere witå arĩtie horo wa mũndũ arĩgayagĩrwo kũringana na shares ciake nĩ wega gũcokia guoko kwĩ mũndũ wothe wateithirie kuona thirikari tondũ andũ aingĩ nĩ maherithĩtio mũno na njĩra nene onokorwo nĩ magĩthire kwa constituency na makĩaga itĩ andũ acio nĩ magĩrĩire gwetherwo kũrĩa megũikara na tũtige roho wa wĩiru tarĩu tũngĩkĩrĩtĩra andũ aitũ mawĩra nĩguo wega mũno na korwo nĩ wĩra ũtararĩho ũthondekwo ũkorwo wĩho rĩu ũmũthĩ nĩ kuga ona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ tũgũkorwo nayo ĩgũkorwo na ithurano nĩ kuga nĩ gũkagĩa na kũndũ andũ makekĩrwo kana magathiĩ mawĩra makĩaga itĩ na mahote gũtwara mendekithia mao marĩa marendagĩria Wanjikũ kura iraga kũigana ũguo niĩ ndingĩona hena mahĩtio na hanini gũthondeka mĩeke ya mawĩra ũndũ ũcio ũngĩ ndaigua wakiri akiuga ũhoro wa Azimio andũ aya matiendaga kũigua tũkĩaria ũhoro wa thirikari itũ na ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩra o maarie tondũ makĩaragĩria kaingĩ mĩrũrũngano-inĩ tarĩu nĩngũiguĩte wagweta ũhoro wa Sabasaba ya rũciũ Sabasaba ikoretwo ciĩkuo hĩndĩ ciothe rĩrĩa metwo nĩ mũnene wao makoretwo na Sabasaba ĩngĩ agwĩkĩra thaburia mũtwe tũrakĩmonaga gũkũ street-inĩ andũ arĩa angĩ makĩhanda waru Nyandarũa arĩa angĩ makĩhandaga mbembe Rift Valley thaa ici tũraria nawe mũndũ wothe ũtaumĩrire ũtathire mũgũnda egũkorwo akĩgũra irio kũrĩ arĩa mathire mũgũnda ndũrateithia andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa kwaria ũhoro wa mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ nĩ magĩtanĩte Sabasaba mwene Sabasaba nĩ akuire etagwo Kennedy Matiba ũcio nĩwe wambĩrĩirie ũhoro wa Sabasaba asili na gũtirĩ ĩngĩ ĩgakorwo ĩkuo rũciũ nĩ mũthenya ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ũguo tũkera andũ aitũ mũthiĩ na mbere na wĩra mũtigane na andũ aya gwĩkĩra thaburia mũtwe mũthiĩ mũrĩmĩre mbembe cianyu mboco cianyu mahiũ manyu nĩgetha twagĩrithie economy ya bũrũri ũyũ tũtigane na mĩrũrũngano no ngoro mũndũ ena maũndũ make enamo arendekithia macenjio kana magũteithia ambunge kwa oversight thirikari nene nĩ marehwo thĩinĩ wa mbunge tũmarĩrĩrie tũmathondeke na gũtirĩ ũndũ ũgũthũka no tũtingĩtuĩka atĩ hĩndĩ ciothe we weciria kaũndũ no wĩkĩrie thaburia mũtwe wanjie kũrũrũngana street-inĩ ndũrateithia mũingĩ wagĩrĩire gũteithia mũingĩ na wendekithia waku ũkĩrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũruta oro mũthenya wakiri maũndũ nĩ merĩ twambire na ũcio wa maũndũ megiĩ magoti na mheshimiwa nĩ ahutiorogie ma-CSs na nĩ ũrata igoti rĩ na mbara na thirikari nĩ tondũ maroiga watho ũyũ nĩ ũkũhutia kana kũrũgamio kwa watho ũyũ wa ũgania wa igoti nĩ ũkorwo ũkĩhutia mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari na njĩra nene mũno makĩria then nĩgetha tũcoke tũkĩhoro wĩgiĩ maũndũ ma Sabasaba bwana kĩhumo reke njuge igoti ndingĩona rĩna thĩna na thirikari na ngiuga thirikari ndĩroiga executive mũndũ ũrĩa warutire watho ũcio wa gũthondeka ũretwo wa bill ũcio ũragũithio nĩ igoti ũngĩririkana wega korwo igoti rĩna thĩna na thirikari ĩno ĩ haha nĩ ũndũ igoti rĩu nĩ gwathiĩtwo igoti-inĩ na thirikari igoti rĩgĩkindĩra thirikari ĩrĩkũ koguo no nyonire tarĩ ũhinga mũndũ akiuga nĩ igoti rĩreka atĩ nĩ kũrĩra ũma ũrĩa wĩho atĩ watho ũcio nĩ ũreka atĩ separation of powers nĩ kũgeria kũrĩra tondũ ũma na kĩhoto nĩ atĩ thirikari ĩno ĩho nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo igoti rĩa Kenya njoke njuge CAS nĩ wega bwana Kaibũri no iga CAS acio mathurirwo nĩ wĩra maheirwo no niĩ ndingiuga nĩ wĩra maheirwo nĩ iheo mathiĩ mageke atĩa mageteithie tondũ ũraigua nĩ arang'ania ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ wĩra ũrandĩkwo na ũracokerio ngatho tondũ nĩ wanjĩkĩire ona nĩ wanjĩkĩire ũrĩa ũtekire ona andũ acio nĩ andũ 50 thirikari ĩno ĩha nĩ ũndũ wa andũ 50 Wanjikũ ũcio waikirie kura na millions na hiya maiko meho-rĩ nĩkĩ kĩragiria aririkanwo gwatuĩka no andũ 50 amareka atĩa nĩ kũhakwo marahakwo na makaheo iheo nĩgetha gũcokerio kĩ gũcokerio ngatho njoke njuge Sabasaba nĩ wega nĩ akiuga yarĩ ya Matiba na nĩ ma
Matiba arĩ njamba thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no spirit ya Matiba ndĩrĩ yakua. Njĩre mũhecimiwa mũtongoria wĩna ũma wake spirit yake ndĩkuaga, na nĩkĩo wona nginya ũmũthĩ no twaragia cia Jesũ akuire makĩria ma mĩaka 2000 no bado spirit yake tondũ arĩ mũtongoria iha. Matiba spirit yake ndĩkuĩte, na spirit ya Matiba yarĩ ya Mũkenya ahotage atũrage kamũtũrĩre kegega gwĩ karĩa atũraga. Na koguo no kĩo ũrona tukiuga product ya nginya Katiba tũraiga na maũndũ mau tũre enjoy nginya ũmũthĩ nĩ tondũ Matiba nĩ imirire kĩ. Reke tuge atĩ kumĩra nĩ gũtũmaga bũrũri wagĩre, kugĩrĩria nĩ gũtũmaga bũrũri wĩke atĩa, bũrũri wagĩre. Bwana mũcimĩ ũroiga maũndũ maya kaĩ akorwo nĩ proposals ciĩkuo handũ ha andũ nĩ tũĩ mĩrũrũngano ya hĩndĩ ya tabanio ũthũkangia wa indo nĩ ũkoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na mbara, andũ amwe nĩ maboragwo. Aroria kaĩ maũndũ macio matangĩcanĩrwo through mbunge ya bũrũri nĩgetha gwĩkwo mogarũrũku? Wa mbere bwana Kĩhumo nĩ tugĩte o kaingĩ atĩ mbunge nĩ captured. Mbunge nĩ njohe mateka-inĩ. Na njoke njuge ũngĩrora ona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo, mĩrũrũngano ya arĩa maretia mũcemanio rĩu ta ũcio wa Sabasaba matiumagĩra mena indo cia haro. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthũkagia nĩ ya borithi, tondũ borithi nĩcio cikoragwo cigĩũka mĩrũrũngano, ona me mĩrũrũngano irĩkũ ĩyo no moka na indo cigwĩtwo haro. Kaĩ thirikari na borithi matangĩikara handũ keheri-inĩ mone acio bwana Koimbũri nĩ oimĩra ũguo wega atembete akuĩte placard yake akĩoneka nĩ aragĩikia ihiga-rĩ na kwĩna tekinoronjĩ-rĩ ndakĩnyitwo. No kugaga atĩ nĩ ũra anticipate nĩ gũkorwo na haro rĩ, ti ũrakĩbanga haro, tondũ ndingĩkwĩra atĩ bwana nĩ ngoka kũracia gwaku ũcoke na mũndũ ũcio rĩ nĩonekaga tarĩ wa haro ngarehe kĩ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ kuonania nĩ aragwĩkwo wĩra na hihi ona ndarenda maũndũ marĩkũ. Reke tuge mĩrũrũngano na ithuĩ twĩ product ya mĩrũrũngano. Ona Katiba ĩno tũreta haha ndĩarehirwo atĩ na gũtirĩ ũndũ ũrĩ woka bũrũri ũyũ mwega positively gũtarĩ mĩrũrũngano ya mũthemba ũrĩkũ, gũtarĩ mĩrũrũngano. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ thirikari ĩkarangĩra nginya acio mararũrũngana makaheo thigari magatigĩrĩrwo nĩ maikara kĩ, nĩ maikara wega na mĩrũrũngano nĩ yathi wega. No rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hihi maũndũ nĩ mekumĩra ĩndorũ ndũthũire mũmĩanĩrĩri. Rĩu ona ũngĩtinda ũkĩnegenera gwaku kuga mũtu nĩ mũhaicu ũru nĩ umĩre barabara wĩre andũ mũtu nĩ wĩkĩte atĩa, wĩre andũ mũtu nĩ mũhaicu tondũ ĩthũire mwĩke atĩa, mũmĩanĩrĩri ndĩthũire mũmĩoni. Thengiũ mũno makĩria, ndĩrenda twambe twĩkĩrĩre nĩgetha mwecimwo tũgũcokereria na ndeto icio cia kũrĩa mwena cia Sabasaba. Nĩ tondũ kũratuĩka atĩ ũkoneka atĩ gũtirĩ kuoneka mũcemanio tondũ gakorwo kuo mũthenya wa rũciũ nĩguo kũrerwo. Ndiũĩ wonu waku na igũrũ rĩa ndeto ĩyo nĩ atĩa, no mbere nene twambe twĩkĩrĩre nĩgetha tũgĩcokereria. Na ũguo ona wakiri nĩ aratĩtĩrithia na koiga inyuĩ mũrĩ anyite mĩgwate mũrathiĩ kwĩhũgũra ũguo atĩ rĩu gũtirĩ na mwĩhoko atĩ mbunge no ikorwo ĩgĩkũra a Kenya kuma mĩhatĩko kana mũhatĩko oro wothe. Na tũgĩthiĩ na mbere no wega ngũririkanie no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndũmĩrĩri nĩ 212 na tugaga kwarĩra kwenda no tigũgĩtua cira kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira na tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tugaga kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Ndĩrenda gũkomba kũririkania we wĩna kabata ka mbeca nĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa, nĩ uma ũthiĩ wĩra ũige gabiacara na nĩ ũraigua nĩ ũkwamĩte, nĩ ũrabatara tũbeca na nĩgetha ũkĩhũrwo njeki ũrarigwo ũgũthiĩ kũrĩo. Aitekera kwaranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩgetha maũndũ maya mothe mokĩorwo makĩhũtha. Wĩkũrĩa kwa Dhahabu Microfinance nĩ marakũnengereria ngombo iria ũbatarĩtio nĩyo na njoherera nini mũno makĩria, nĩyo tugaga interest ya thĩ mũno makĩria. Ũguo ĩtĩkĩra kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakwamũka kĩmũhuko. Maragũkombithia mbeca na interest ya thĩ mũno makĩria, mbeca cia bithi nĩ tondũ wa school fees. No konyo kwamĩte nĩ ũramenya ũgakwamũka ta next week, no ũkorwo kĩanĩria na ũhoro wĩgiĩ biacara. Tuge maybe kwa mũhiano nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩiga wĩra ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warigwo ũkũruta capital kũ, nĩ ũrenda ta ngiri ta 5 ũthiĩ wambĩrĩrie kawĩra hau ũguo kama maboga kana ũhoro wĩgiĩ wendia wa matumbĩ hau ũrarigwo ũkũruta capital ta 2,000 3,000 5,000 kũ. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na Dhahabu Microfinance na makũnengereria mbeca icio ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya. Ũguo nĩ kuga
uga ndugukombo muthi ugacoka uthi ugakombe rucio itikira kwaraniria nao ringi wina wira urenda gukorwo kiambiriria urenda gukorwo urenda kuhorwo njeki na nduri na mundu ungi gukwamura ndukamake ni tondu to nginya utindio kiandira mathina maku he haria ungikimatwara araniria nao rucini rwa umuthi gwitukira namba ciao cia thimo ni 0727 880 880 kana uthie kuria wathi ciao Reliance Park first floor haria Kamakis bypass opposite Greensport Gardens araniria nao thie makore haria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass kungethanira na Greensport Gardens wanirie na Dhahabu Microfinance na nigetha ukwamuke kimuhuko tukiriro hau ndina ngiri 300 na iria gukorwo nginengereria muhotani witu wa keri tugicokereria na ni njira huthu muno makiria tengera thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza wikire 99 nigetha tugicoka ngune ngiri 300 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ikire 99 tugicoka ni muhotani witu wa ikire karia keri wa ciringi ngiri 300 tukinikagiriria dereti ndugathi kuraihu Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke. We know the drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tafarĩra ĩrĩa wendete ya kwĩgereka rũraya rĩu nĩcokete. Season thiru tũrakũreheire ageni aingĩ arĩa mararĩ na motaro ngũrani. Twithiĩ twendaga maisha rĩrĩ, maisha ma igũrũ, but you're not doing something. Nĩ wega gũthiĩ na kuja woni andũ angĩ ũrĩa mareka. Mugunda is common, najua hiyo ni shamba. Hiyo lazima unajua. Yeah, shamba, Rĩu kwĩgereka rũraya nĩ ĩigwĩte makaya maku na nĩkĩo tuongereire mahinda ma ũmemerekia. Ndĩragũtara thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda. Ũgakorwo gwĩka research ya ũndũ ũrĩa ũrenda gũka gwĩka. Kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Riyadh bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Ũkaga kũruta wĩra ũrĩa ũrĩti. Nĩ ũkũjibidisha nĩ tondũ we nĩwe wĩrehete gũkũ. Na mũndũ oimagara kũrĩ kaũndũ kangĩ amenyaga. Nyitanagira nani Wanjiru wa Mora o muthenya wa kiumia 1:30 cia hwaini unyitanĩri-inĩ wa Chams Media na Kameme TV. Oya
yes gatho cia mwanya thengio muno makire ni twacokereria ni gutiriha turatiriha na nigetha noni nake akorwo akioerera mwaro turathi na mbere na gwicira iguru rigie maundu maria riu matanyitwo guka ni tondu muthenya wa rucio ni turamenya ni muthenya uria wigitwo kana Raila Odinga ni arakorirwo akiendelea na aratangatha ati ni magukorwo makigia na mururungano nigetha kana itanjira kuregana na thirikari na oho ndukariganirwo maraugire ni makwambiriria kungania thairi cia kuhagura okay tugicokereria no mbere nene reke nyambe ngunengereria mbeca ni tondu kiriko ni thire ngiri ni 300 kwitokera 570 31 muhotani witu no aletwo Jude Wachira namba yake arigetie na 284 Jude hello kwero atia we mwena uriku atiriri kai utarajigwa ndirakugua wega biu yanga no utarajigwa we mwena uriku ndi mwena wa Gacie ni atia wikaga Gacie ngurite duka ya nguo duka ya nguo okay duka ya nguo duka ya nguo aya nguringe stock na ciringi 300 niwe muhotani rucini rwa umuthi ai ucio ni ngai munene mai na economy ri hana umuthi ndakwira we gwaku ukirirwo thina gutikurirwo ndokira na kuguya kwega umuthi thank you tugeithanirie Gacie ni ngugeithania muno na kameme giture amen okay sasa thank you tukima kuria Gacie tucokerie thini wa studio nigetha tuinikiririe na ndole me mitambo-ini ngacokia ngatho muno makirita mundu retwo Mele Mai na Ole Chege onake mitambo-ini na mundu gwitwo John Kamau Buru San K Isaac thengio muno makiria muretwo David Hiohu thengio ni tondu wa guthi na mbere na kurumanira na ndereti Rispa Nyakeo thank you John Kamau thank you Javia Chicha uriga house yes wapunguzwe period kwa sababu nduratheka na mundu uriga manyanyihio mundu wetu Antonio Gabla uriga ukiaria horo wigie CSS uriga na ituro icio no ikorwo ikiamba kweherio ni tondu uria maundu ma economy maana mundu letwo Santi Kazola alaiga how nevio muhesh thegio muno makelia na mundu gwitwo Emi Shish mitambo-ini uriga frafra ya Bethlehem Ebenezer ri ona ne turaria ati please twikirire karami o kanini aya na ni tugukorwo tugika kwariririo horo wigie development na nigetha tukorwo twainyizi cia sabasaba lakini nyambe nguririkani horo wigie Dhahabu Microfinance ni tondu wa wewe hau na ni urarigwo ugwika atia ni urabatara mbeca cia kwambiriria biashara ringi ni wira wa matumbe wigite kana urenda kuiga ona nduigite urenda kuiga ringi ni wa kwendia mainabu ringi ni gathoko urenda gukorwo giceti handu ringi ni school fees urenda gukilia ni irio cia nguku urenda gwitia kana cia ng'ombe na wi mukwamu ti utidoke maka ni tondu riu Dhahabu Microfinance ni mokite nigetha magukwamure na maragwitia kana joherera ciao ciethe muno makiria na nigetha ndukagie no horo igie kuremerwo mirihire-ini tari wiga wira ucio ukuiga na ngiri ta icio 5 uririhaga ciringi 200 tu oro muthenya ciringi 200 niguo gutigirira ati ndunaigirwo murigo wa mathiri kana ma interest kana witagio 3,000 o muthenya kana 4 kana wiro no nginya mbeca icio cirihe na thiku igire aca ni maguthikiriirie na marakurumbuye niguo gutigirira ati ndunahinyiririka arania na Dhahabu Microfinance ni tondu wa mbeca ciothe urabatara ndakwira matuko maya turi riu ndwatindo ugithi kwanira mathina maku mahorere thimu kwitukira namba ciao ni 0727 880 880 0727 880 kana makore wa visit ciao me haria Reliance Park first floor ye haria Kamakis bypass kungethanira na Greensport Gardens ni haria Reliance Park first floor Kamakis bypass opposite Greensport Gardens arina Dhahabu Microfinance nigetha maundu maku moke o makirunga kimuhuko ndenda twinikirerie na mweshimiwa no akigwo horo wigie thabatha o sabasaba rucio kwina na maundu maria marendekithio ati nginya thirikari ino netwikite ndirathikiriria Wanjiku na njira iria huthu muno riu ni twambie kuoya nginya thairi na nigetha ikorwo ikigwo kando kana president akorwo akihamurithio thengio muno rucio ni marakiuga niguo magagika maandamano maria manene muno manekwo
ati nĩ mũthĩ wa gĩthingithia mũgwanja gĩkonekana. mweri wa mũgwanja nĩyo ĩtagwo Sabasaba. Ndigwĩciria hena maandamano mangĩ mangĩneneha gũkĩra marĩa mekĩtwo hĩndĩ ya Matimba, Kenneth Matimba, na Ngai amũhurũkie handũ hega kũu matu-inĩ. Rũciũ no kakara o iria tũmenyerete cia mĩrũrũngano ya Raila Amolo Odinga, na no wega kũririkania andũ aitũ, Raila ndokaga mĩrũrũngano, arekaga mũrũrũngane rĩrĩa gũtukire hwainĩ nĩguo onage eyumĩria. Hĩndĩ ĩyo mũhũrĩtwo na tear gas we atarĩ ho, ehithĩte ona ndũngĩmenya kũrĩa akoragwo. Andũ aitũ tũtigei gũkuo wana. Mũndũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa atengeretie no kĩrĩa atengeretie hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa ĩngĩ, mũgate nuthu na ngeithi cia handshake. Ngera andũ aitũ ithuĩ tũtigagwo o kũrĩa tũkoragwo tũkĩthĩnĩka biacara-inĩ citũ, tũtigagwo mĩgũnda-inĩ itũ. Arĩkia kũgeithio agathi State House, arĩkia kũneo kĩoro na mũgeka we agaikara ũrĩa ekwenda, akariganĩrwo nĩ andũ arĩa marũrũnganaga magĩetha handshake ara magĩetha mũgate ũcio nuthu. Ngera andũ aitũ rũciũ nĩ tũthiĩ na mbere na biacara citũ, nĩ tũtige rũgano rwa Raila Amolo Odinga. Cira nĩ watuirwo kũgerera igoti eterere mĩaka ĩtano harĩa gũthirĩra nĩ gũgũkorwo na gĩthurano, na hena njĩra o ta ũguo ngũmwĩrĩte, hena njĩra ya oversight thirikari kana ya gũtũma mendekithia maku ona mũtekũrũrũngana. Na kũrũrũngana ti mahĩtia. Mahĩtia marĩa monekaga hĩndĩ ya mũrũrũngano nĩ atĩ andũ nĩ mateaga mĩoyo yao, andũ nĩ mateaga biacara ciao, andũ makaborwo tondũ nake mũthigari ndarĩ hĩndĩ, thigari itirĩ hĩndĩ iboraga andũ, thigari itirĩ hĩndĩ ithũkagia biacara cia andũ, ciũkaga kũrigĩrĩria biacara cia andũ ithũkio. Na tondũ arĩa mokaga kũbora ti arĩa megũkĩte mũrũrũngano, andũ arĩa matĩkagĩra mũrũrũngano advantage nĩ mĩkora ĩingĩraga hau ĩgoka kũbora indo cia andũ. Ũguo rĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha indo cia andũ itige kũborwo? Nĩ tũtigane na mĩrũrũngano, tũtũme mendekithia maitũ kũrĩa magĩrĩire, ongorwo nĩ thĩinĩ wa mbunge, tũtũme mendekithia maitũ kũrĩa mbunge. Tarĩu ũngĩrora tareke ngwĩre wĩira wa ma, Raila mbunge ingĩ mũno, na ta hĩndĩ ĩno tũraikagia kura finance bill nĩ ũronire matinoka mbunge nĩ kũrega mararegire gũka tondũ matingĩtĩkĩra kũgũithia ũndũ ũrĩa ũramateithia. Ta rĩu ũhoro wa housing, affordable housing, ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũgũteithia andũ na njĩra nene mũno. Ũngĩrora kũndũ ta Kĩbĩra, wĩira wa Ngai, Raila arĩ MP kũu, Raila akoretwo minister thirikari-inĩ ya bũrũri ũyũ wa Kenya, na atigire Kĩbĩra ĩna flying toilet, ndakire ona kĩoro. Thaa ici tũraria ũhoro wa affordable housing, nĩyo ũrageria kũbinga, na maũndũ maya nĩyo mambĩrĩirie, ona ti ithuĩ tũrokire kuoerera gũthiĩ na mbere na mendekithia marĩa marĩ namo ma gwaka affordable housing, tondũ nyũmba ta ici cia Ngara itinakwo nĩ the current president, ciakĩtwo nĩ regime ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ wendekithia warĩ kuo kĩambĩrĩria thĩinĩ wa thirikari. Atire wakire kwena ati nĩ kũrendwo gũ petition na no gũka nĩ tondũ nĩ kũrĩtie ati mũndũ gwĩtwo president akorwo akĩhagũrwo nĩ tondũ ndakoretwo agĩthikĩrĩria andũ gũka na mawatho atĩ marahinyĩrĩria mũingĩ. Nĩ gũkoretwo na proposal ta icio na kũratuĩka na mũthenya wa rũciũ initiative yahota gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Bwana Kĩhumo nĩ wega tũgetĩkagĩra atĩ rĩrĩa mũndũ aingĩra gĩtĩ-inĩ ngombo ya raiya, mũruti wĩra wa raiya, na ndikuona mũtongoria wĩna ũma wake gĩtĩ-inĩ akĩona ũru kũũrio kĩũria nĩ mũmwandĩki. Koguo maũndũ marĩa marekwo na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo nĩ marĩa me thĩinĩ wa katiba na watho wa Kenya, atĩ mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie thĩinĩ wa katiba, ũcio nĩ ũndũ mwandĩke. Koguo ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ oige atĩ mĩrũrũngano
nĩ mĩũru rĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba no mathire bunge macenjie moige mĩrũrũngano ndĩgacoka gũkorwo thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri wa Kenya na tukiuga ũhoro wa Sabasaba na kĩ reke wa mwega ũgacirwo ta wa mũũru Matiba na mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩo manjĩrĩirie Sabasaba tondũ mohirwo 1990 rĩrĩa Matiba athire agĩthũkio nginya ũgima wake wa mwĩrĩ makĩarĩrĩria ũhoro wa kũgĩa na ciama nyingĩ nĩgetha kũgĩe na mĩgambo mĩingĩ kũigio terwo ũhoro wa kugaga ũndũ nĩ ndoiga na nĩ ndoiga ũthire andũ acio no mohirwo ũcoke ũrore mwaka wa 2002 rĩrĩa twagũmĩirwo mũno makĩria nĩ Raila woigire Kibaki tosha tukĩgĩa thirikari na tũgĩcenjia wa mwega ũgacirwo ta wakĩ ũhoro wa atongoria Mount Kenya atongoria Mount Kenya o kugaga Raila nĩ matigane na Raila marore message ĩrĩa Raila areka atĩa akorwo mũtu nĩ mũgũu na Raila arauga nĩ ũhaicĩte Raila nĩ kũmenya kana nĩ gwĩkĩte atĩa akorwo maguta nĩ betũrũ kũhaica nĩ gũgũthũkia uchumi reke meke atĩa reke mareke oige na reke njuge ũhoro wa andũ arĩa magoka mũrũrũ reke njuge mĩcemanio ti mĩrũrũngano mĩcemanio ũcio wa Sabasaba mekuo Kenya to matigũciarwo marĩ oku na kwĩna thayũ kĩrĩa gĩtũmĩte kwĩna thayũ nĩ tondũ thigari itira marakora kũrĩa mekĩte atĩa thigari nĩ cikare kando cieterere na irangĩre raia nĩgetha mĩrũrũngano ĩke atĩa mĩrũrũngano ĩkorwo ĩ mĩega koguo niĩ no njugire borithi reke marute wĩra wa kũgitĩra na atongoria matige guoya wa kũmũrĩkagwo werwo nĩ ũrehie kenaga mũndũ mwega nĩ ũrĩa ũrakwĩra ndũrĩ na nguo bwana Koimbũri to ingĩkwĩra wĩna nguo na wĩ njaga niĩ ndĩ thũ yaku tondũ ndakũhingũra ũthiĩ ũgĩkaga atĩa na mũtongoria ona ũcio ũgwĩtwo president bwana na ũnjĩtĩkĩrie njuge matimenyaga president matikona makĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere tondũ metagĩrĩra andũ arĩa mamarigicĩirie kũmera ũrĩa kũreka atĩa ona he hĩndĩ tũigaga president nĩwe maũndũ mothe development okĩra hau kabarabara tarũ kautĩra bwana Koimbũri kaharĩa karũgũrũ president nĩ agokĩra hau ta rũciũ gakamomorwo na gakwo kĩ koguo ndarĩ hĩndĩ akamenya kabarabara kau kaĩ naki no erirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ nja thirikari erwo nĩ ũrahĩtia tondũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩ anyite mateka na manyitĩtwo na mateka na njĩra nyingĩ nĩ ũkwehererio twa allowance akwa MP nĩ ũkũgirio gũthiaga nja rĩmwe tũthabarĩ ona ũkahũrwo ũgathimathimwo nĩgetha tũmũ-impeach kwĩna mũtaratara ũcio ũrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ oneyo no njega ya kũ-impeach it is a test no ta gũtwarwo igoti-inĩ ndũnatwarwo ũkohwo watwarwo ũgatestwo kana kĩ wĩkuĩrĩte njega onake nĩ wega gũtestwo kana hihi Akenya nĩ maramwenda kana matireka atĩa agĩkorwo nĩ arakĩendwo rĩ guoya ũkĩrĩ wake Mheshimiwa Koimbũri atĩ kwĩna mũtaratara kwambĩrĩria wa kuoya signatures nĩgetha atĩ president akorwo akĩagĩrwo kĩrĩa maũndũ mangĩ nĩ tũroraga tũkona nĩ matũhũhũ maũndũ mangĩ matangĩhotekeka na ti kuga atĩ signatures itikoywo no mane atĩ nĩ wega kwĩyũria nĩ ikũigana o ũguo signature itanaigana I mean kura itanaigana bunge hĩndĩ ya finance bill makĩgeria kũmĩgũithia noguo signature ona gũkũ nja itakaigana ũma nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mokaga mũrũrũngano harĩa nĩ andũ anini mũno ta rĩu nĩ ngenda rũciũ ũrore ambunge ya Azimio arĩa makaumĩra rũciũ Sabasaba ũkarora nĩ igana ũtige kuona Raila tona representatives arĩa matũmirwo nĩ Wanjikũ gĩthurano twĩrĩga nĩ igana magoka mũrũrũngano-inĩ wa rũciũ nĩ ũkona gũtigakorwo na makorwo kuo nĩ erĩ kana atatũ acio angĩ magakorwo meha ndĩrenda gũkwĩra acio nĩo magatũmwo kuoya signatures tondũ nĩo mena raia kũrĩa nja signature nĩ ikaigana itikaigana ndĩrenda kuga na wakiri nĩ aracira wega no wega gũkiuga mũndũ ahurutagĩra mwaki mwena wake na mũndũ aroraga mwaki wake ndũkahore mwena ũrĩa arĩ njamba ici nĩ citũ cia kĩrĩma na nĩ tũracibatara mũno na nĩ wega ku oversight wĩra ũrĩa ũrakĩrutwo na ndingĩenda ithuothe tũgĩkorwo tũrĩ yes no nyende tũkorwo na andũ ano
andu maratukararia, andu maraturunga, andu maratwira uhoro wa ma. No tutikegiritanie na Raila tukigeria gukosoa thirikari ati nigetha wagiriire kwira thirikari uria wendekithia waku hana no utige gutwira kuringana na uria mawoni ma Raila tondu na tutikeiguaga uria arauga lakini toinuke maina maitire maithikiriria ngi muno ndakena ni gwikona muheshimiwa haha na ti Raila turarora Raila tiwe uroragwo ni message na ona korwa bunge matigakorwo ho acio ni andu ni Kenyans Raila ni testaga ki Raila ni testaga na kuguo mwana ko Iburu mirurungano nie ni ngakimirorera na no ngakorwo ndiho rekwirorera mundu anyithaire haria gwika ati ona matiba ndari oho uraigua matiba na kuguo no tuguthie na Kenya ni itu thengi muno no muno makire twinikireria mwes njire andu akwa Juja ati wira no urathie na mbere na no wega kukimwira ni turathomithia ciana iria irarikirie form 4 ni turacitwara soft courses nigetha tumanyitirire aria matana kigia na mieke ya guthie university na ndikire na mwihoko munene muno registration iranjio muthi turikie mweri 14 wabici citu ciothe cia matura ni hingure kuma muthi thikũ 14 cia intake nigetha andu acio magie na I mean magie na skills cia kumahotithia guthie na mbere na muturire wao uguo andu a Juja ni turaruta wira mwega na ni njui no muthiite na mbere kunyitirira. Thank you no wega muno makiria ngacokia ngatho muno makiria wakiri thengio muhesh ni tondu mahinda macio no tuwithi na mbere na gukiaraniria ni ngumwita thutha saba na nigetha tukiaraniria tureke maundu mega no wega muno makiria thiira wega na tigona wega itikagiria tugakiona na muthenya ungi riu rio aritietagirira muthamaki no guku karikini wa Kameme TV tutie thama na tugakwe mwihoko wa gukorwo tugithi na mbere na gukunengereria maundu toria marathi na mbere na kwigariura ona gukwira maundu maria megukorwo magiguteithia na njira nene no ni okorwo akioerera mwaro uthira turiaga ni utia how drathi okay na ne gukore ciringi ngiri 300 kutukira 570 31 31 account ni marega kiugo jaza nigetha wihotanire ciringi ngiri 300 mwikuga mukomania mwaki utarethenya